Nĩ mĩthenya ĩrĩ tu thutha wa gavana Mbũgua kũhĩtũkio nĩ kamĩtĩ ya gĩthurano ya IEBC kũhũranĩra gĩturwa kĩu arĩ mũteti kĩũmbe thutha wake kũhootwo gĩthurano-inĩ kĩa wamũrani gĩa kĩama kĩa Jubilee nĩ Lee Kinyanjui. Ũmũthĩ gĩtama kĩagarũrũka, Kĩnuthia atua itua rĩake kĩũmbe rĩa kũnyita Lee Kinyanjui o ũcio mbaru. Itua rĩa Kĩnuthia rĩũkĩte hĩndĩ ya icera rĩa President Kenyatta kaunti-inĩ ya Naikuru, nake mũtongoria wa bũrũri atua itua rĩa gũkinyia ndũmĩrĩri ya Kĩnuthia kũrĩ andũ. Kuna mzee mmoja hapa anataka kutoa heshima kubwa sana kwake. Leo asubuhi amenikuta na ameniambia kwa sababu hataki wananchi wa Nakuru wagawanyike, kwa sababu hataki chama cha Jubilee kigawanyike, na kwa sababu anataka kuhakikisha ya kwamba Jubilee tumeshinda raundi ya kwanza, akaamua ya kwamba yeye atawacha kiti awachie mwenzake Lee Kinyanjui. President akionekana kũnyitwo mbaru nĩ mũnini wake na kũgathĩrĩria ikinya rĩa Kĩnuthia, na arĩa angĩ othe maretĩkĩrire gũteanĩria mĩto yao na kũnyita mbaru kĩama kĩa Jubilee thutha wao kũhootwo ithurano-inĩ cia kĩama. Rĩu ũrugarĩ wa kĩũteti kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũgavana wa Naikuru gĩtigĩirwo ateti atatũ ao makĩrũgama marĩ kĩũmbe, nao atatũ makĩrirũkia vendera cia ciama cia Jubilee, KANU na CCM. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.